nuthu milioni hindi iyo ri umuthi ni milioni cigana neti 5 kana 10 no witikire kuona milioni 5 haha na winyukite gucakia ndakwira mbeca iria maruta andu ni makigire twakigire na aya marutite tene tutaciaritu hindi ya Ezra twari kuo. Nani alikuwa wakati wa Ezra? Walitoka kabla hatujazaliwa ng'ombe 100 na leo mtu akitoa tu leso yake huyo akigite kinya lezo ile rale hiyo kwa Jerumani ni aluta. Madhabahu nguvu yake ni sadaka zile zinatolewa. Kwa hiyo tukiweka mafuta sasa ikiwa na nguvu mtu aende akutengeneze kule, aende Mombasa, aende vyake, aende kwa wasabi akutengeneze. Ukuja hapa na hii madhabahu iko na nguvu, hiyo kitu yake itakauka. Ona wewe akwenda dukani na mundu wake dukani no ni wikikone ngukwe haha na mundu anakora bila naruta kapika no ndio huruke hivi tu kama niko ni to suspect ni uro kino ne to kitri to mundu gaga ne kai wahaya nge no ne wamenya ona le mwana tukeragia tukawe ne kai wahaya nge na ni saitani wagira tu ni ndo apigara ukabona ngero ne kai na toto utakotukaganyirigia na ngayushi uragerire baba kari muri gutwira tetinga yura mugende saitani uramugirire mundu kahatari bira au gakai hebira ukimaharia ugakorona andu atatu wira na waneka aitu itunumona nimwe aitu agikuyu nigetha magie na athuri nikimekire wale ithiri ko tuwe jalenje ona leo ile tu agikuyu matikihika mathari athinjire na tondu nyumba ile cia kaicina athinjiri ngai tutiguthenja mburi ringi ni moke mahoero nimekuria mimi na wakorwo we mwire tu mugikuyu na ni wagete muthe uhoerwo utige aibisha ngai ni amariuka okire naku ithi mundu tuthenje wa thika no ukahogero kairumo utige guconoka no waconoka ogokora uma ni coru we wiki atumia shumani galeti na tamonika ni kutagora moko kama na bete machoke da tana haha mtumia wale utale muhiku oke haha ndigethia hayo nigilewe igikija haha itale tana joe ko kana itale muhiku ndigethira ala maberigia rurire makihoya nini atakire hizo special kumakira makiruta ndego igana rimwe na ndurume magana we ni kwa rutiro ndurume magana meri na tuturume magana mana we ile yutare yako horo eria Israeli yothe na thenge 12 o imwe kuri o muhiriga wa Israeli na maguta magitu luga maitu Israeli kigogono hiki maguta mwathani maguta maya itete ma olive oil ndama dalithia thiini wa ritwa ria Jesu tutiraitiriria kigogona giki maguta mwathani ni undu wa mundu turaitiriria ni undu wa mathina ma andu aku nigetha andu aku moka haha makauma haha na icokio andu aku maremwo ni kuriha nyumba mahoera nyumba-ini ino mbeca cikaheanwo andu aku micii yathuka moka kigogona-ini giki mahoya mucii ukagira andu aku marwara merwo ni ndagitari matikuhona moka kigogona-ini giki makahona thiini wa ritwa ria Jesu nindaitiriria miico ya kigogona giki maguta thiini wa ritwa ria Jesu nigetha andu aku marogwo ni andu athiri mathondekwo na mithaiga ya athiri moka kigogona-ini giaku mwathani makahoerwo minyamo iyo yothe agathira hinya thiini wa ritwa ria Jesu andu aku moka mwathani ni undu wa ciana guthuka ciana gukorwo na mathina ma muturire makwira Ngai ndirikana mwana wakwa Ngai ukamaiguaga thiini wa ritwa ria Jesu na nikio ndaitiriria kigogona giki maguta na ndahoya kuma muthenya wa umuthi maguta maya ndaita haha ni makurehe anja miturire-ini ma andu
ona indo ici ci haha Mwathani ndacitĩrĩria maguta na macio mangĩ nĩtũgũita kĩgongona gĩkĩ gĩothe nĩgetha nyũmba yaku ĩkorwo nĩ njega. Ngai nĩ wega nĩ tũigua ihoya ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya. Hũrĩrai Jesũ rũhĩa. Haleluya. Tũgĩikare thĩ warũithio hĩa tũmaguta tũnini. Nĩgetha wakorwo harĩ kĩndũ kĩramũthĩnia gĩtikamũthĩnie rĩngĩ. Wakwaga maguta maya ũgĩe na mbeca. Mũhunjia no agane mũno angĩaga mbeca. Ithe mũhunjia agĩaga mbeca twahũrire andũ thimũ. Harũ wendaga ngiri na iwe nacio. Nĩguo ngũiguĩte Ngai anjĩra nĩwe ũkũne. Nĩkwagana. Nĩkwaga mbeca. Mũndũ ũyũ rekei tũmũhoere agĩe na indo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ ona ndarĩ na bamĩrĩ tũmũhoere agĩe na mũrĩkithuru. Nĩtiguo mĩaka ndĩtĩkĩrĩtie arugĩrwo nĩ mũndũ na rĩu tondũ ararugĩrwo rĩ ithe tũmũhoere Ngai ahingũre njĩra na auge nĩ atĩ arenda nake gĩtambũrũkei moko manyu na gũkũ. Mwathani twĩhaka mũtungatĩri wa mũingĩ maguta kĩongo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha atorie mbara cia ũtungata na mbara cia kĩgongona na nĩgetha arũgama haha anja cia kĩgongona gĩkĩ igoka mũikũrũkĩrie Roho waku mũtheru na hinya mũno nĩ Mwathani nĩgetha aigĩrĩra andũ moko magacĩre nĩgetha andũ mahonoke moko-inĩ make mwekĩke mohiki moko-inĩ make. Nĩndamũhoera Mwathani atĩ nĩ arĩtaraga nyũmba cikarũgama atumia arĩa morĩte kwa waria magacoka arũme arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire nĩ mbeca aria kiugo makona wĩra mwerũ ona angĩ mathiĩ mũrĩmo na mathiĩ thĩingĩ nĩtwamũigĩrĩra moko na kũmũhaka maguta macio. Ndamũhoera maica make macenjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ. Bwana asifiwe. Ngĩhunjia haha rĩ nĩndonio nĩ Mwathani arĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna wa ini nĩoke haha ndĩmũhoere nake. Nĩ sadaka waruta mbere niĩ ndĩrona mũndũ wĩ haha ũthĩnagio nĩ ini nĩoke haha ndĩmũhoere. Ndiva yaku nĩ kũthĩnagio tinda wakĩnyua iria rĩu nĩ gũthecwo nĩyo ũke haha ũhoere. Atumia arĩa matagĩaga twana haha nĩ ana atumia acio no mwĩtĩkie nda no ihingũrĩrwo haha nĩ moke haha atumia ana